Muroka atia munyitanite haha. Mami kiria cia mitugo haha inyitanire kiria mucako ire ciderukitio. Asa mami. Mukuru. Ngurite ngikurimira. Yakuria ngurite ngikurimira ndorengana ndirio manyanda. We kwasa kuma ira urariku. Ndirambite guthi kugeithia murata wakwa na haria. Uyu niwe murata ri. Uyu ni kindu wakwa wa nie. Wa ngoro. Kindu ndi njui kindu ni kiria mwana uga areherwo nyina kiuma thoko. Asa uyu ni kihehenji giakwa kia ngoro. Turenda tuhikanie nake. Eherai muranyitanira ti haha mbere yakwa. Riu ri ndenda gugutwara kwi mami. Ngai umuthi no nginya tumuone. Na riu mawe niwe kindu wakwa. Ngai mamenye ni uria ungenagia mangai. Ona ni ngugo ngwendete muno. Muno biu. Na riu ukinyona ukindiro ui mamu wanyu ni ekwenjetekera. Ona ugwitikira ni bata ngoro yakwa ni kwendete muno. No ndukamake no mamu wanyu ndage kwenda murasta. Ni Hopson ni ugwitikira. Na riu ukirora ona ate mamu wanyu akoragwo atia. Konda kona maundu maingi. Kuringana na uria ndimwire akona maundu maingi. Koguo ni urana ni ekwenjetekera. Ni ugwitikira biu. Okay sawa. Na ndona ta mamwe haria kagoto-ine. Aya. Orene mamu wanyu. Ni mama. Ndarona ni ate muru orene akwenjetekera. Orene akwenjetekera. Ni ugwitikira. Ni tuthie ho. No nginya tuthie. Ni tuthie. Tuthie go introduce. Gaka kagoto gakwa gaka njiriga kuhe andu a wira macokanirie na matiacokanire. No ngwiciria ni ihe cia mutumia uyu murata wagacuka ikahura nyororoka cikuma ati kinya mahithati ona gutimenyekana ithako. Riu ni nguka ni ngumenya muthenya uria ngumeta moke manjokaniririe wega to ndenda gukoroga itangi riakwa ri hau. Ina tondu njikarite uguo. Na si ndiramenya thiko ici tumengendere twake uria aratinda agita riu arathira ira ndari aracoka hau hena ng'ombe itire iraheo mai tiki nyumba hana uria kwenda tiona ngua aratigite ahura hau ndananwa ni ndirarigwo niki tio ene kambuni ire kwa aracera nayo yadi kiratuma haha nawe ni ekungora uria ni ciwa kwa ndirona kana ni uthi. Dai motiri oriro. Ore mami re ore mami. Aya. Mami. Muroka atia munyitanite haha. Mami kiria cia mitugo haha inyitanire kiria mucako ire ciderukitio. Asa mami. Mukuru. Ngurite ngikurimira. Yakuria ngurite ngikurimira ndorengana ndirio manyanda. Asa mami tiga kunegena. Uyu ri. We kwasa kuma ira urariku. Ndirambite guthi kugeithia murata wakwa na haria. Uyu niwe murata ri. Uyu ni kindu wakwa wa nie. Wa ngoro. Kindu ndi njui kindu ni kiria mwana uga areherwo nyina kiuma thoko. Asa uyu ni kihehenji giakwa kia ngoro. Turenda tuhikanie nake. Eherai muranyitanira ti haha mbere yakwa. Asa mami. Uyu uri tambe unjire uyu ni waku na umite ku. Aumite Githurai. Uyu hana wina mibuto ehana ta teno na ndungimenya niki ekirite guku thi. No one ahana no ni mundu mwega biu. Ni mundu mwega biu. Kindu kiuru. Agirete agithukumira kana agigutate. Asa. Yani ona nginya ndori na gitio. Urategeria wina miwani anga macicio anga ndu icio. Ajo ena ndimainage muria ni uria ahokaga. Ndire na uru mukuru. Na ndakura thia kunjita mukuru. Ngoreta ngikurimira niguo ndakuria. Ajiru. Kumari ukidehera nyuia sana. Kumari ukidehera mahano uguo. Tumia. Ndakwirire kanwa kau gatumagia ngeria. Ndakwirire gatumagia ngeria. Ciarigithagia turike menya nĩ ire turu. Ukandehera muici. Ukandehera. Mami timo ici no one aikirite uguo hana. Riu gucokaniria nani ndi murika. Ni urageire nyondo uraraiha turaiganana. Githe tiguo. To niwe underete. Niguo. Niwe undugagira. Ngurerete ngagukinyia hau itakumenya kiria githia na mbere bururi uyu. Kana ureciria ndagerera hau. Ukandehera muici. Murasta mundu wa marasta eni uria kirite. Kotho gwe haha ungiamwira ati. Ningiamwira uyu ni mundu wakwa. Okay gutuhia. Ni ndangeria timo ici. Asa.
githe toguo ndereka gukugurira nyamu icio ciaku cia guthoma nacio ndurenda ukieie na gatibi kau turega kugurira muthenya uyu urenda ukieie arafu weie Asa mami ndageia nĩ tumia riu uranira igue tumia wethira ni pere nawe kegure Wanjiru we ukogunda unjathimure ndakwira uguo ukogunda unjathimure urathiite kurogotania mundu wina mubuto nginya uragwo uniena nginya thurwari igiri enacio unie kuvuta kuraciria akuraciria ndu tumia arakuraciria na makiria guku na mutwe uhana bangu guku ni ta roundabout iria ana kuria Karioko makana na kuria Githogoro tiga konjera ndimumenyete tondu hau oka hanjira no ona appearance kiria ono muthome na appearance no ni mundu mwega biu muno ria reka moko orera tumia muno ria reka moko wenda tutwarwo kwa ngoma akagetua nyau utuku akinyangare mabati kana tukaigua muthango gikio mabati iguru mami turiguo ni uria mami no nginya tumia akiria muhahi mami wendete kunegena ti kunegena tondu ndiranegena ngigutara ndikuo muturire waku ugako wi sawa kwanza nguria atiriri nuona kabagi kari ikirite wira ndikowe ndori cukogwire ni wakonoria kana uya tekani kugekiritwo mekiria micinga hau na bangi na ndawa ici andu mahuhagia magakoma tuyu asa wenda ng'ombe ciakwa ithie tumia urenda ng'ombe ciakwa ithie itingithie mami ndi ciothe ni pere we watukiria nyokwa watho guo we pere muhahi muingi mwana itamenya uyu uramurogotete na kuyu kabagi kau urana kabici thoko ikumba kumbitwe hohete yagite muguri asa mami asa ti mundu muru mama we na mani mundu mwega we na mesa wa mumenye kwanza no reke ngure Wanjiru we reke ngure riria goko reke ngwire riria goko gwako gogoka kuyuo we reke goko giki gyaku tondu ndi uri okohana ni ukanjetikia ni ukanjira tuthie gereno oraiga moko atia ndoige moko wega ta wi muonju ehera ukari na guku ikimurega ikatena na guku ino kugucia nginya uhure somo haragana riu riu we ri ati ure tatia Gitagwo Kimzi wako obari yake uburi na ni undore ni waria undorete tiga kugwaria uraririo na kana ruhuho rurage kwariria nyumeta Githurai ndi wa bari yake uburi bari yake uburio riu no kawagira wako umumburie nake umumburie uthio gethe uki acha tondu wira ni kumburia acha mukuru kai bari no yanyu no kai ona ni mwihana ni mwihana riu we ugioka ri ugukite gwika atia mami uririe si ni ugotiga gutondoira ni ukwaria we nae tumia kanua muhahi ni kitumia ii tugukite riri ni kwaria kana ni kubogotha urabogotha kana ni gutondoira ni mwaria ni akwiria ni huraga andu ni nyamburaga andu cokia mithirimo haha tio kuru ni kuratwara mbogoro na nguria gabagi gaka ri ni gaki ni gawikia mbeca ndukirehe 50 ganyue soda oko ni ya mbeca mathe no amenye uria guikarite ugu si ni ngwirire ngwirire tiko ni kabagi kega gatirĩ na maundu maingi athini togoka na hau nguone wega riu weri undu wa mwico uri ungiuga ni uriku kana ugubangite guka kunjira atia we mugubangite atia na muru naguo haha ngukite kumu introduce kuri u kuri mami witu atre ngukite gukumenya nguona riu menye mother in law na nyukwa ni oi niguo koragwo nyukwa ni oi niguo koragwo baragiria nyukwa uguo ni oi uria koragwo ciana cia thikũ ici nĩke nawe ũreka atĩ haha ta nyoka ĩrenda kũrekia matumbĩ wongoete ha kĩongoyo rĩu ĩ mũrenda ndĩmwĩke atĩa tumia nĩ ũkũhota mũirĩtu ũyũ wakwa ndĩkũhotana nake ũkũmũhota atĩa okay reke njuge ndĩ financially stable ndingĩaga kanyamũ okay na baba witũ nĩ arĩ gĩthĩi baba witũ nĩ arĩ gĩthĩi rĩu mũgeciria nĩ ngima mũtu wa gĩthĩi nĩguo mũkinyĩtie haha githĩ tiguo rĩu nĩwamenya rĩu ĩ mami bata nĩ mũndũ arĩ
Ngukuguthira si ngukuguthira kiu kinua we no cio muhu hai wena gwo we ngukuguthira ogi hakiri mwena garagaria eno ya ne thengio ye ina ko thithie kana njoe mundu arakurehera mundu ahana na titathi riu Ngai mwathani ici ni ciana iria turaiga ati ni ciana Ngai mwega baba mwana uke kumaira ona ndungimenya to ikana rathiete kuyu angindehera ndai mekuroria nako noiga ithe ni githii ati akaikaga atia riu nie wira wakwa ni kwamatuagira matharu guku ona no pia ifio kwa sadingenda kuigua horo wanyu kwa nie Ngai mwathani no urigu kai ndaroka pena weri kiwi maundu maingi nĩndia kũrĩ ũtige gũtitwo kĩiga moko haha kaimena uri kuigwa mũkũrũ ndendaga mũndũ akĩiga moko ũguo uri mũikaranagia atĩa mũciĩ na mũkũrũ wanyu niĩ nĩtũikaranagia nake wega hakuhĩ atũgara aca ndangĩkũhũra we ũramwĩtigĩra ndũngĩhota kwaria wega nake nĩtakĩ ndona ũrĩa nyonirio niĩ ndirĩ ndona ũguo maica-inĩ makwa we nĩtũthiĩ na rĩu ngũria atĩrĩrĩ no nyendete mũno niĩ nĩngwendete kũringana na ũguo uga no nyendete mũno niona ugi atia niĩ wĩ wakwa aca hau ndĩnanga aca hau ndĩnanga tiga gũkorwo na nganja hau ndĩnanga aca na metha ici thiginete na metha ici kwaria mũno na metha ici thiginete na kila handũ aca tiga kwaria mũno reke tũthiĩ aca